Ona mbere ya igoti ikaru bũrũri-inĩ kũrekereria itua rĩa mũthia nĩguo gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire makanja maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku. Mũcirithania mũnene David Maraga ya gwĩkora haceke thutha wa cira kwandĩkithio na kamĩtĩ ya JSC ĩkĩendekithio kũmũtigithia wĩra. Mũmbunge wa Nyeri taũni Ngũnjiri Wambũgũ harĩ cira wake wa maratathi 14 orĩtie kamĩtĩ ya JSC kwambĩka ũthuthuria kumana na ũrĩa Maraga atongoririe igoti hĩndĩ ya gũkinyanĩria itua rĩa gũkanja gĩthurano kĩhĩtũku. Assume this was done again, the next election is also nullified. We are actually going to have a crisis. We are going to have, Kenyans cannot hold this together for too long. So I am convinced that the Chief Justice is a player, deliberately or unknowingly, in a judicial coup against the President of the Republic of Kenya. Wambũgũ ningĩ nĩekuruhanĩtie Maraga na gwĩtĩkĩria ikundi itarĩ cia gĩthirikari kũingĩrĩra mĩrutĩre ya wĩra ya igoti. Ona thengia ya ikundi icio gũkorwo ciũĩkaine na kwenda kũhagũra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Wambũgũ agathiĩ na mbere gũkuruhania Maraga na kũhingĩrĩria mũcirithania Mohamed Ibrahim kũnyita itemi harĩ ũkinyanĩria wa itua rĩa igoti rĩu. The fact that he hadn't actually read the volumes of documents that he had received, which for me was one of the moments of which I was like, okay, how do you nullify, how do you do such an epic thing when you haven't actually read all the documents that were given to you? Itacukia rĩrĩ rĩa Wambũgũ nĩrĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ambunge kuma kaunti cia Gĩthii na Nyamira. Ũndũ ũmwe na atongoria ngwatanĩro ya NASA arĩa makuruhanĩtie ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na cira ũyũ. The country needs to know that disowning the Ngujiri petition by Tuju is a cover-up of Jubilee intentions to intimidate and emasculate the judiciary before the October 17th election and on numerous petitions filed against Jubilee. Kũringana na gatiba ya bũrũri gĩcunjĩ kĩa 168, mũcirithania mũnene abatie gũtigithio wĩra angĩkorwo na watho wa kĩmeciria kana wa mwĩrĩ, angĩagarara watho wa mĩrutĩre wĩra ya majaji, angĩhara kaimana ũndũ ũmwe na gũkorwo atakinyanĩirie ikĩro cia mũcirithania mũnene. Gatiba nĩthiĩte na mbere gũtĩtĩrithia kauga mũcirithania mũnene no atigithirio wĩra nĩ kamĩtĩ ya aruti wĩra igoti JSC ĩrĩa thutha wa gũthũrima ũira ũrĩa wĩ mbere yayo nayo nĩ ũkinyanĩirie ikĩro cia kũmũtigithia wĩra mũcirithania mũnene abatie kwandĩkĩra President na angĩkorwo na ihinda rĩa thikũ 14 kũrũgamia wĩra mũcirithania mũnene na thutha ũcio kwamũra kamĩtĩ ya mwanya gũthũrima mateta macio. It is not a Jubilee party petition. It is a petition by a private member, a member of parliament, of course, is a member of Jubilee. Mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake nĩmehĩtire gũcokerera na gũthũrima kere itua rĩrĩ wona mathuro itĩna rĩa kere gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Thutha wa igoti ikaru gũteanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku, mawakiri a mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta makuruhanĩria itua na gũkorwo arĩ rĩa kĩũteti, ũndũ ũrĩa ũroneka rĩu ũgĩtwarana na cira ũrĩa wandĩkithĩtio ũmũthĩ nĩ mũmbunge wa Wambũgũ Ngũnjiri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.